Nĩ itũũra rĩa Mũcatha gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kaũntĩ ya Kĩambu na tarĩki 26 nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa mũico rĩa Patrick Wanjohi kwegemia ngari yake haha mbere ya nduka yake. Ta ũrĩa mũrũ wa nyina na Wanjohi aratũtarĩria, arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha rĩrĩa amũkĩrire thimũ ya andũ mendaga gũkuĩrwo mĩrigo kuma taũni ya Kitengela kuona nĩ arutaga wĩra wa gũkuĩra andũ mĩrigo na ngari yake mũthemba wa pick-up. Worire mweri 26 January this year na ũhoro ũcio ndaũmenyire mweri 27 tondũ wathiĩte wĩra mweri 20 26 na thutha wake kwa kũinũka mũciĩ mũtumia ũrĩa athire kũriboti Karuri nĩrĩo niĩ na nda ta mũrũ wa nyina ndahũrĩirwo thimũ tondũ nĩ njikaraga Gathanga. Igeria rĩa bamĩrĩ ĩno ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa a borithi gwethana na Wanjohi rĩtirĩ rĩaciara matunda o mothe, makiuga nĩ mahungurĩte kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria taũni-inĩ ya Kitengela hatarĩ na umithio. Ka agĩtwo nĩ andũ arĩa mahanire tarĩ thimũ mamũhũrĩire e jumuiya-inĩ, agĩthiĩ na akiuga nĩ wĩra etĩrwo, no kuma hau nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamuona, na nĩ tũrigagwo nĩ ũrĩa gwathire tondũ ona kĩimba gĩake tũtiakĩonire kana we, ona ngari tũtiamenyire ũrĩa yathire, na nĩ twaribotire Karori Police Station na magĩthiĩ na mbere na gũtũcungucĩra na ndagĩka ya mũico ona arĩa manyitirwo matuĩkire matirĩ ũndũ maririe. Kuma hĩndĩ ĩrĩa my brother orire tũkĩoya record he kĩbuku kĩhiana tarĩ KOB kĩrĩa kĩricibaga mĩĩrĩ twakĩrora mwĩrĩ tũkona ũgokire ndĩti ĩno mathi makandutĩra ngerwo ũkaũrore ngona tiwe ũcio ũgacokio kũrĩa igagwo ningĩ ngarutĩrwo ũngĩ ũguo ũguo maita maigana. Kũringana na mbica cia CCTV iria irekereirio nĩ ceceni ya borithi ya Karuri, andũ aya erĩ nĩo mahũrĩire Wanjohi thimũ na ũmwe wao akoneka ta agurarĩtio ngingo-inĩ, andũ a bamĩrĩ ĩno magĩkũĩra hihi Wanjohi nĩageragia gwĩthara moko-inĩ mao, no angĩkorwo ndahotire kũũra nĩkĩĩ gĩathire na mbere. Hau nĩguo oimire agĩthiĩ, so kuma mathaa macio mangĩ niĩ nĩ ndamwetereire wĩra-inĩ acoke, ngĩona ndanacoka, ngĩciria nĩ kuo aheirwo wĩra wa gũthiĩ kũnene, by thaa ĩmwe nginya thaa ithano-inĩ, ngĩona nĩ gũtukire biũ ngĩhingania na ngĩinũka. Ũmwe wa ekinaĩ aya ũrĩa ũroneka watwaraga ngari ya Wanjohi mũthenya ũcio nĩ aikirio ngono no akĩng'athia kũruta riboti ĩgiĩ Wanjohi na kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya ũcio, gũkũ bamĩrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũũra kwa ũmwe wao. Na no njũrie ona andũ a wendi mwega mangĩkorwo ma hihi aheirwo kĩndũ agĩteo na kũu akĩrigwo akorwo ikaraga na kũu atarĩ atekũmenyeka na andũ ao kũrĩa marĩ no matwĩtĩre we na nĩ tũkũigua tũkenete na nĩ tũgũcokia ngatho. Thutha wa maabithaa a borithi gũtabania ũthuthuria na kũhithũkia thimũ ya Wanjohi yonekire ĩtĩtwo nĩ ekinaĩ acio o gũkũ Mũcatha na nginyagia ũmũthĩ ũyũ Wanjohi ndarĩ oneka, bamĩrĩ ĩno rĩu ĩkĩũria thirikari gũthuthuria makĩria kĩrĩa gĩathire na mbere. No no tũhoe thirikari ĩtuĩke ya gũtũteithĩrĩria harĩa mangĩhota, kana mũndũ ũrĩa wonire kaũndũ karĩa onire atuĩke wa gwĩka atĩ, tondũ harĩa hagĩkĩkĩire ũguo no ũkorwo harĩ na andũ mangĩkorwo monire. Tirĩ handũ hega ngoro-inĩ ona meciria kĩwĩra tondũ nĩ mũndũ ũranyitĩrĩire wĩra na okorwo nĩ tũrageria kũnyitĩrĩra wĩra no no twende tu tũmenye ũma tũthererio ngoro. Hihi angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩkorwo muonete kana wanamũigua handũ rĩ, twakena mũno. Ĩ no heane namba ciakwa cia thimũ hihi no hũrĩrwo tondũ nĩ ndikĩrĩ guoya. Namba yakwa nĩ 0722 55 7532. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.